kawaida mwamukeri Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Ça va bien. Ni hao. Ni. Oui, monsieur. De monsieur. Akianga ikotie no thuku. Kango tabie. Kase katie no thuku. Me kaseo. Me asiata. Ko ya togo no ime asiata. Zo no ime sawa. Zo no ime sawa. Me sawa mako kaithia. Na ketheka. Makaitheka na Iveti chothe cha thogo noi. Me asiata. Ni aseo. Ni aseo. Ni aseo pio. Ni aseo pio. Ni aseo. Matie no thuku. No Iveti. Ivetu si akise. Kotie welia. Iveti si akusionde. Kotie welia. Mana endi eba. Mana endi eba. No oi. Sir, you have come too much. Oh my goodness. Pole Mose. Ni aseo. Ni mesoka. Na ngatheti wa kwito wa thogo noi. Wa umaga we atia. Wendete wesi ata. Ndame thoma lozine. Aya. Yasiata. Ya thoma lozine haria mongaye namba iyo mandikita waitito goteithia Sundani. Waitito akazwaria kira turamenya. Gatheti yo ri. Gatheti ndimanyitira uguo nie. Ndathoma page 3. Na chagirwo na bairo. Ndira jeterire tuthie break ngithomecia people. Gatheti wathio yate akeresa. Wathio yate ari ihana ta people daily. All right. Ekona maundu maingi muno. Tiga itoru tuongagirira na bairo. O default cingima cinjerere. Na gatheti yo ri. Uhoro ria wiho onyitete thinga ni wa governor. Aya. Yes. Ora mararuta wira. Ora mararuta wira. Gatho. Kuri governor. Gatho nyingi. Tangi kurwo ne ma. Ni ugaikia ritho ukona kuna kwena gathina. Ugaikia ritho ukona kuna kwena gathina. Weta mundu wa thi. Bururi ng'ani ari ndi not my best. Toro ne neighbor. Ndakiri neighbor. Ni. Na eta mundu ungitore wendete. Na muno mundu amuriganitie neighbor yaku. Rau nona. Akaruta milioni yengenegi. Milioni magana kenda. Akaneana kule Sudan. Nigetha thayo otuika wake. Ine tohonete. Do kora tohonete. Nimoko na badai reka twambe tuihurire aria mekunene. Akaruta milioni yengenegi magana kenda. Akaneana kule Sudan. Nigetha thayo tondu twina andu ingi muno. Mahoro we na ma. Na kuringana ngatheti wathio yatia akauga atiriri produce we na thayo ri no ta twina thayo gotire mwana wa dana wa mugongo ono ngeigwe ka Sudan ukiruma no guo kurumana ukamenya kana stress waici twakahurirwo thimu aikirio ngirinya niguo ukorwo na thayo kwa igwika kwena muci utari na thayo Sudan muthuri na mutumia ni ho muthina guku nugira guku iyo thimu ya itutu we family arwa mundu ngiriko mucio gacoka thayo mbeca cigita thayo muno mwena wa na tweitutu tukijuga ni Kiambu thirikari ya Kiambu county. All right. No uri utongoretie ndi no nginya kirore agacoka ho mutine mukiuga ati bururi ati githomo ni Kiambure bururi mugima tari uri haga thirikari ya Kiambu tira mugambite kisomo ni Kiambure ku ndocokia ngatho menya kura mbeca ciumaga cirakiuma go thirikari ya Kiambu na gudo nagwa gai ni akwenda gudo daria waigua hena point ri ukanjira kunda kanyamu rawe agathomithia ciana ciothe cia Kiambu gutire mwana tathomaga agacoka riu gathi bururi mugima kwauo na mbeca ici ingirutagwo ni thirikari rere ni ciakirikura iro Kiambu ikaiganite kunyitirira na yambite kanyitirira kwayo mbeca ngatheti
negatheti ya wathio ya athuguno na kaingĩ ndĩũraga mũno nĩkeke ngĩgiria mũcokerie baba yao ngatho wow angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ agacoka ora ndĩkinya ũrathira agacoka we nawe nĩ ũkũngũrũkia weciragia tondũ anene rĩ anene nĩwe metũirie kũ hoi nĩ wona president yo mũritayu honorable His Excellency Mwai Kibaki na His Excellency Daniel Toroitich wala Moi marĩagĩra mĩtĩ igũrũ manengagĩrĩrio na kĩrĩa hawe na ngudo Origagwo nĩkĩ andũ acio matakũraga origagwo nĩkĩ matakũraga Mwai Kibaki wakona no mwanake mũndũ gwetwo araboi no mwanake ogecia atĩ nĩ kũrĩa arĩaga wega ko tarĩkĩra nĩ hĩndĩ ararĩa mambĩtwo mete igũrũ nĩ thirikari ya Kiambu rĩu akeria ũkũrĩa kĩ rĩu ena ndo akoragwo na ndo ũkũrĩa kĩ agaikũrũkia ndo na mũkanda akauga ihũrĩ spaghetti akagucia akarĩa Kibaki mũtĩ igũrũ akauga ũmũthĩ ngũrĩa matobo nĩ ta Kibaki matobango jaza masikio ya ng'ombe jaza akaihũrĩrio akagucia kehe mũtĩ igũrũ mũtĩ ũthondeketwo ũgekĩrwo nginya karĩrĩ ũndũ atĩ nĩ akona mwathani agĩo to nginya mĩikarĩre no nginya ĩrorwo wanyita mĩikarĩre no nginya ĩrorwo ikarorwo ũretwo Moi-rĩ ũrĩ wamuona nja maũndũ mothe ararĩhĩrwo nĩ thirikari gũikara nyũmba ũrĩa ona ũrĩa kwenda Kiambu mũitĩtwo kahĩtũkia kũringana na ngathĩti na ũrĩa kũreragwo akauga rĩu haha gũtirĩ president ona ũkerenga ndwara andĩkĩirwo nĩ Waititu andũ 10 akũmũrenga ndwara o mũndũ na rwara rwake nona mũndũ na rwara rwake akambia ka now look how ginya Coco State House ko maintain tau no amenya hĩndĩ aini marĩ mathiĩ State House make ya gũthiĩ nĩ mbeca icio citaumĩte ihũthĩragwo nĩ Kiambu County nĩ thirikari ya Kiambu cikia kũneanwo State House rĩu akĩagwĩka atĩa makĩrigwo rĩu mekũrĩa andũ no nake arĩ busy to gavana no nginya asaini wonaga andũ gũkũ geci atĩ tona wa retire atĩ ũmake ũramaka na Waititu ekuo ũrĩona ndanjethĩitio twacio Moi marengagwo ndwara ni na nĩ andũ 10 mũndũ rwara rwake pesa ikara nyingĩ kũrenga ndwara ũguo akare milioni ya 180 na hĩndĩ ĩyo rĩ cia Kibaki tũtinatara tasire othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩhĩtwo na arĩa matarĩhĩtwo rĩ nĩ kwaga kũgĩra makorwo me busy Mangai rĩu rĩ tondũ we maũndũ maya kana ũrakĩmamenya rĩ niĩ ndahana ta professor rĩ kono hoko horo wa ciũria rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngiaga rĩu ta Sudan rĩ nĩ jeshi ĩratũmĩtwo jeshi nĩ ũndũ wa kũiga thayũ nĩguo milioni 900 ihũthĩke yes no jeshi yo rĩ marutirwo kĩa ndutu andũ 28 marutirwo kĩa ndutu andũ 28 na nĩ moyo nĩ kũndira na mĩkora area ĩyo koguo makĩguthũkio kũrĩa kwĩna mĩkora kũ Southern Sudan mĩingĩ mũno nĩkĩo to jeshi na rutirwo kwa ndutu ĩgĩtwarwo na kũrĩa mwena wa Sudan marĩa nake 28 na matiakuire indo nyingĩ tondũ kũrora mwanake ũcio ũguo nĩ wora makuire nyahu ana nĩ mistake erekekire maratathi-inĩ macio maratukana aca maratathi mau rĩ niĩ nĩ ndĩramathiĩte through no gũkĩũria nĩ tũraiguithania nĩ ndĩrathiĩte maratathi mau through nĩ tũraiguithania na gũtirĩ handũ hana kana hahĩtĩtio no ngo nĩ ga full stop kana gũtirĩ kĩndũ kĩhĩtĩtio tondũ mwanengeretwo marũa macio September last year twanengeretwo September last year na tũgĩthiĩ through ngĩcoka mwenyewe ndũire ngĩthoma marũa marĩkũ ngĩthoma marũa mau mothe na ndĩrona meca wa hatirĩ handũ mahĩtĩtio nĩ tũraiguithania rĩu Kiambu kũmera atĩa Kiambu no wa mbere Kiambu nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ kũrutĩra bũrũri wĩra na mũno mabũrũri ma nanja njoke njuge mũkinyire o hau
na niĩ hana mũtongoria wanyu Mangai ndikamurekia Yuma ya mutheke hejo kuria wa Whiskey River no aranjira ne mathiete kuria Kiambu thibitari makirira andu othe mari na bill ya ngiri 8 guthie nathi ni mamari andu maikarite thibitari 6 months ndu wa bill ya ngiri 6 matingiambite kurihirwo bill ndamenyire uria ri thirikari ndiamenyire ya Kiambu tondu uria macenjanagia guoko ri nona Sudani turaiga thayo na o Sudani ri magateithia thibitari yake uria mungicenjia ndu munecokagia guoko na nikiona ndagitari aingĩ kuu Nyairu tungikiuga ati we iyo ngwĩcia ya Kiambu acio mahingĩrĩirwo nĩ kwaga bill ri muno nĩ kũriganĩrwo mukerwo mwe thirikari mukariganĩrwo ona kurihagio ati kanju kurihio ngari kana wa paki ngari kioski gyaku no warihira kanju nginya iria ciramomoragwo Githurai nginya iria iramomoragwo kuriganĩrwo ndendete tondu mbeca ikiriho Kenya mbego he horo waku We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.